Kahiga wa Munene ni murimi wa iria kuma kaunti ya Kirinyaga. Muthiaine wa mwaka muhituku ruru rwake rwari na ng'ombe 25 cia iria, no riu itigarite ng'ombe 5 tu. Aratariria ati thogora wa iguru wa kurithia ng'ombe ici ndungiringithanio na thogora wa iria, undu uria wacungiriirie endie ng'ombe ciake. Riu mbere twaguraga mbere ciumaga irio ciuma 1800, no riu iruma 2500. Ugu ngombeana na riu ona waguriri icu na ng'ombe ringi ya irio ya mbeca no ngogura cumbe na ndwe ukona waruta mathagu maku na ndiere wendia ukona uthike rurona koguo ukona kaberu cu thigana. Rugano rwa Kahiga rutire no tigano na rugano rwa Moses Kinyanjui na Benson Martin kuma kaunti ya Nyandarua. Yagite tugombe twiho tutatu twa giredi na okagombe ni karaheaga lita 15 icio ni lita 45 mweri-ini wa 10, no riu kuringana uria tuthiete twakira Dithemba tukiingira Januari ni ciukite cigoithite iria. Arimi aingi matirahota kuhonia mahiu uria kwagiriire, na oho riũa inene riria rikoretwo kuo rithiete na mbere kuhukia ithima cia mai kuria ng'ombe ciao inyuaga. Iria ria Nyandarua ni riguthire rinyihite tondu ona arimi aingi ni mathiete makuite ngoro, no na aria nini matigarite marathio mahinyiririkite tondu ona haria ungithie gukora ati hihi thirikari ni igite irio ta hi handu ungithio kienderio na bei nini hatire. Mwende turakama na miramba ria ringi tugakama na mahuti na ireta indo icio itihotaga kuruta iria wega tondu tutingihota ku afford gucihe iria wega irio wega cia makunia. Ukiringithania na mabururi mangi, arimi aya maugite igoti riria rigathikagirwo indo nyingi cia urimi ni kimwe kia itumi iria icungiriirie garama ya indo nyingi kwambatira, makienda thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti kugathika mitaratara mikinyaniru ya uria urimi ungigacirithio. Indo citu ciena igoti rinene muno na nikio murimi ukoraga ni arahinyiririka tondu ugithie haria nawe kugura kindu nduka-ini ta riu bataraitha irauma 7,000, murimi wa kuhandira ng'ombe ciake irio kindu ta thara Lusan na indo iria ingi ni ekuremwo ni kugura bataraitha iria. Ria marathondeka irio maheo maybe tax relief nigetha arimi a ng'ombe tuhote gwiteithia na tuhote kuona kanyamu. Angikorwo maundu matigucenjia ica ikuhi, thogora wa iria matuka-ini no utanyitwo guthi na mbere kuongerereka, undu uria ukuhinyiriria a Kenya aingi kuona to thogora wa iria tu uri iguru kwa ihinda riri, amu bei ya indo nyingi iria cihuthikaga o muthenya micii-ini ni yambatirite. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.